Ngai ũrĩa wĩ mbere yaku. Ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ũgũkinya mũico wa ũmĩrĩru waku na wambĩrĩrie gũkua ngoro. Ithuothe nĩ twendaga kũigua twĩna hinya kũrĩ ũrĩa tũrĩ, no tũtioyaga ihinda inene kwĩona ũrĩa tũrĩ. Tũkariganĩrwo atĩ twĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ kuona maũndũ magĩtũgarũrũka. Kũrĩ angĩ, gũgakorwo arĩ rĩrĩa wĩ mũico na maũndũ mothe nĩmahĩtanire. Ũkona no ũcaririe Mwathani. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa Ngai gũkũrekereria nginya ũgwe harĩa ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndũkagerie gũteithĩrĩria Ngai rĩrĩa ararutĩra arĩa endete wĩra. Na njĩra nguhĩ, monererie ũrĩa mabatairio nĩwe makĩria. Kũrĩ angĩ, rĩrĩa me mũico nĩguo mamenyaga kwĩhoka Ngai na njĩra nene. Haha nĩho ciĩranĩro cia Ngai iria manathoma kana kũigua cigĩaga na ũrikĩru na ikamenyeka iroiga atĩa. Thimo 3:5. Tũũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Nĩ harĩ ũhũthũ kwĩhoka Mwathani nginya rĩrĩa ũyũ arĩ ũguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩte. Rĩmwe, Ngai nĩ atũmaga maũndũ mage kwagĩrĩra nĩguo ũmenye atĩ no he hinya wake maũndũ mangĩhoteka. Uga ũrĩa ũngĩhota na ũmenye mũtũrĩre ũngĩtuĩka mũhũthũ, ndũngĩhũgũkĩra Ngai ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka ihinda-inĩ rĩu. Ũyũ nĩ ũngai atĩ mũtugo wa mũndũ ũthondekagwo rĩrĩa maũndũ me maritũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũhoyaga magerio, no no tũthome na tũcokie ngatho thĩinĩ wa moimĩrĩra. Mĩtangĩko ya thĩ ĩkoraga thĩinĩ wa ũndũire waku. Tiga kũrora mathĩna maku wĩna wĩtĩkio atĩ wĩ wiki. Ndũrĩ wiki. Jesũ nĩ arakũhoera. Roho Mũtheru aikaraga thĩinĩ waku. Ngai ũrĩa wakũmbire e mbere yaku. Isaia 52:12. Mũtikoime kuo na ihenya kana ta andũ marethara. Mwathani nĩwe ũkũmũtongoria. Ngai wa Isiraeli nowe ũgũkorwo e harĩa thutha amũrangĩire. Ngai egũthiĩ mbere yaku o rĩrĩa ũrĩtĩkĩra kũmũrũmĩrĩra. Ndũkanareke kwĩigua gwaku gũgũtongorie wĩtĩkio-inĩ, no rekaga wĩtĩkio ũtongoragie ũrĩa ũreigua. Rora mũtũrĩre wa wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ athiaga mbere yaku na nĩnjũĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama mbere yake. Ndũkũmaka nĩ marĩa me mbere, wamenya atĩ ũrĩ na ũrĩa ũgũtongoirie. Gũcokerithia Maathani 1:30. Mwathani Ngai wanyu nĩekũmũtongoria na amũhootanĩre, o ta ũrĩa muonire eka Misiri. Nĩũrĩmenya atĩ wĩtĩkio waku nĩũrarikĩra rĩrĩa ũrĩambĩrĩria kũhoera ũrĩa wothe ũrĩtuĩka kĩhingo harĩ we. Matirĩ na meciria ma Ngai, ũrĩa ũthiaga mbere yaku. Wehoka Ngai na maũndũ mothe, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kĩndũ o gĩothe. Ihinda rĩrĩa rĩega nĩ rĩrĩa mũtũrĩre ũrĩonekaga rĩrĩa ũngĩtheka nĩ ũndũ wa marĩa me mbere, ũmerekeire ũtegwĩtigĩra na wĩtĩkĩre marĩa me mbere ũtoĩ. Aroma 8:31. Maũndũ-inĩ macio mothe-rĩ, tũkiuge atĩa? Angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩkĩrũa na ithuĩ? Mahinda mangĩ Ngai nĩarekaga kuonekane ta agũtiganĩirie, na ũmenye atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiga. Gũcokerithia Maathani 31:8. Nake Mwathani nĩegũgũtongoria na nĩegũkorwo hamwe nawe, ndegũgũtiganĩria o na kana akũrekererie. Nĩ ũndũ ũcio ndũkanetigĩre kana ũmake. Rĩrĩa ũrĩnyitĩra ũũma wa gũtũũra na ũgĩe na ũmĩrĩru atĩ Mwathani e hamwe nawe, hĩndĩ ĩyo iũndũ cia ũmũndũ kana kũinainio nĩ mũtũrĩre itikahota gũgũtoria. Gũcokerithia Maathani 31:6. Gĩai na hinya na mũũmĩrĩrie, na mũtikanetigĩre kana mũmakio nĩcio, nĩgũkorwo Mwathani Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ, ndangĩmũtiganĩria kana amũrekererie. Mũthikĩrĩria, rathimwo nĩ Ngai. Thayũ, thayũ, thayũ.